nĩ igongona rĩa rũracio itũũra-inĩ rĩa Karega wodi-inĩ ya Gĩtuamba mwena wa Gatũndũ ya rũgongo rĩrĩa rĩrehete hamwe bamĩrĩ, arata na andũ a itũũra gũkenera ũndũire wa kĩhiko gĩa Charles Komu na mwendwa wake Salome Komu. Gũcambicĩrwo gwa kĩhiko ta gĩkĩ nĩkuo gũtumũrĩte marakara gatagatĩ ga athuri na atumia mwena ũyũ, arĩa magagĩtio meciria nĩ kuongerereka kwa ngero iria ikoretwo igĩtũngia atumia. Rĩrĩa nguona atumia ihoto cia ikĩagararwo no ngaigua ngoro ũru, tondũ atumia nĩo itugĩ cia athuri, na ndigwĩciria ona ũngĩrora tarĩ mũndũ ũtarĩ mũtumia ona akorwo na ngũrani mũno na mũndũ wĩna mũtumia. Koguo atumia maheo ihoto ciao na matĩo na tondũ nĩ andũ a goro mũno. Kũringana na athuri na atumia aya, atumia nĩ itugĩ cia bata harĩ gũkũra na gũtherema gwa bũrũri na njiarwa, makiuga njũragano iria ikoretwo igĩtabanio nĩ ũgwati harĩ ũthii wa na mbere. Mamenye atĩ atumia nĩo marehaga ciana gũkũ thĩ, na nĩo marehaga maũndũ mothe marĩa maingĩ nĩ atumia makoragwo marũgamĩrĩire nginya thĩinĩ wa mũciĩ. Ingĩmahoya matuĩke a kũgarũrũka. Rĩrĩa Jesu Kristo atuĩkire wa kwamba mũtharaba-inĩ rĩ, nĩa mambĩrĩirie kuona Jesu nĩ atumia, nĩa maciarire Jesu nĩ atumia. Ũguo rĩ, andũ othe maragara ihoto cia atumia nĩ maratũhĩtĩria mũno, nĩ tondũ tiga nĩ atumia othe tũtingĩrĩ gũkũ thĩ ĩno. Athuri nĩ morĩtio gũtĩa na kwaga kwagara ihoto cia atumia, makĩũrio gũcenjia mĩgendere yao nĩguo bũrũri ũthereme. Mũtumia nĩ wa bata tondũ nĩ ũrehaga rũciaro thĩinĩ wa bũrũri witũ, na tũkwenda gũkania andũ acio maragera atumia ngero, nĩ tũkwenda kũmera nĩ maratũhĩtĩria mũno, tondũ atumia mangĩthira thĩinĩ wa bũrũri witũ kana rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ rwahuka. Angĩkorwo ndũraigua nĩ ũiganĩire na mũtumia waku kana mũtumia waku nĩ akũhĩtia na njĩra ĩrĩa ĩngĩ, mũikare thĩ mwarĩrĩrie, mwaremwo nĩ kwarĩrĩria, etha athuri a itũũra o ũrĩa wĩrire athuri magĩthiĩ kwao kuga ndĩna mũirĩtu wanyu, ndĩna mbũri yanyu, nawe ume hau oya athuri acio macokie mũtumia kwao. Oho athuri nĩ morĩtio kũracagĩria atumia ao nĩguo kũmahe hinya na kũmahotithia kũigua metĩkĩrĩkĩte, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte kũhanda ihiko na kũhe mĩciĩ gĩkeno. Kiugo kĩmwe kĩa athuri arĩa mataracĩirie atumia ao, by the way, mũtumia nĩ aiguaga guilty na akaigua kenja hanini ya kĩhiko, no hĩndĩ ĩrĩa mũthuri oya mũtumia wake athiĩ kwao auga nĩwe mũtumia wakwa, ũndũ ũcio ũkoragwo wa bata na wa goro mũno, tondũ ona mũtumia ũcio nĩ aiguaga handũ harĩa hagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ kuma mweri wa kanana mwaka ũyũ, riboti cia borithi cionanĩtie makĩria ma atumia 100 nĩ moragĩtwo, namba ĩno ĩkĩonania kuongerereka gwa ciĩko ici na gũtiga bũrũri na kĩagago kĩa nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Kuma itũũra-inĩ rĩa Karega, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.